cinero mothe tukiareria maundu maingi megie kuiguithania twi na pastor Muciri Peter Muciri na pastor ni kuri maundu maya marahanika ona tukiaragia direct ino yaigie kuiguithania irona ta kuri andu tugithie na mbere na direct ukona ringi kuri kiama kia Jubilee gikauga githurano ni gigakorwo ku date 17 mweri ukite no kuona NASA nao marauga no nginya IBC officials makorwo makieherio iteini macio no mamwe kana tungiuga yo ni example imwe ya kwa kuiguithania leke juge eyo ni njira imwe ya kwaga kuiguithania tuhuriria IBC ni twamiheire ni yahirwo wira ni thirikari na ithuothe muinge wa Kenya ukimenya IBC niyo ina uhoro wa githurano utongoria githurano andu acio ri nime no nginya tariu angikorwo muthoni ndwihokekete haha wira ini tutinge ndungihokwo ni atongoria aku mage gukwihokera haha wira uyu ndungithie na mbere andu aya ona no tumacha ni marachanganyikirwo onao tumahana tari kugucanirio maragucane ni ta magine ni ta kuigaga cuma gatagate uige magineti cieri haha ga gutindoga gicuga hau na no guhindarira rirathie na no guhindarira thira na ni uwi theine wa katiba itu ukithoma uhoro wa president yo ni uguthoma article 134 ni ukumithoma no kori uria twagirirwo nigwe uguo ni ndingiuga IBC NASA na Jubilee igotiria tuire machoke mieri igana thiko 60 na hakiaga ngarari ko ni mabangite maundu maya ri ni mangiatwara twarire thiko icio marauga o igotini nario igoti rio e jukumu iyo ritwara twarire riugenere uyu ni undu muiguithanirie no undu utarare na ngarari no andu aria makurerwa ati kuwikandi kandi o ati no nginya rie ndironire tari wiki igiri magigathondeka ni wega no mwoke maiguithie thirikari na matoiguithie twari wananchi na thirikari na keho aya mathondekaga kadi iyo ringi na ringi no twende rekodi cia ciana citu no machokere 2017 uria kwari no riri hahatire na kihoto kiiganu uguo tui githurano ni mweri 10 na mugwa makanithaini maitu ta kuria ndirathomire kuria mweki tureraga andu githurano ni mweri 10 na mugwanja mundu akaumira okire tha 10 na imwe athie raini-ini nigetha kabuti kwanja giki gitire na thina muno no undu gucaria haria president yari okaraiti kamwe tu ndugukua maratathi ta maria twakuaga matandatu no iratathi rimwe uguo ni guthie ihenya uguo no njugi atiriri IBC irekererio wira wayo erute na tutige kwirwo ati IBC ati tena mawachejio mangichejia ati ungiturehera andu no hwea ona ku na thiku no guthira irathira no guthi irathie na mbere na tucoke tuwerwo ati kuri ange ninge tukuwathu hatire na ihinda uguo ri angikorwo NASA Dakia demete juge opposition. Age korwa mena matirona mweri 10 na mugwanja tere jiganure. Tondu maundu mothe maraugite matigathie bunge. Na nema tukeigwa makiuga matigothie bu no ne mathiaga omwe kwe mwena na hi na hitho atwa ithe tigo twohithia maratu ohithia nyeki. Tena na muririkane tuni ni ndirikanaga tondu muiguithania. Kwi hede NASA maugite matigathura na mweri nyanya. Niguo utigakorwo gethura na makiruga magutigakorwo na kio gutigakorwo twatukithura no giakinya mweri nyanya ni maumirire ni maumirire tio mara ona ivoti ni maugete matigo thi ona ivoti ni maugete matigo agiao makauga nie ngathie dena ngofia ya wakiri ni tuonire mageka uguo uguo ni twagereire uria urauga ugatuonie na ciiko tukanua gaka kiwa kiugete rurimi no rugwatie kiriti no rugwatie bururi mugima rurimi rwa mundu umwetu uguo no njuge twithime tukiaria kana niguo tugeka twithime tukia methime makiaria mone kana mweri 17 itua riao ni irumu niguo uguo matige kuhingica wananchi aria mari na kura aria mena kihoto twaria matire na kihoto ithuĩ tũrĩ na kihoto na ni ithuĩ aingĩ na uinge jugire uhana mai no une na kwage mundu wa kuhingiriria ringi uguo ndinge hoya kuiguithania maiguithanie na marekereria IBC wira wao thie nambe angikorwo hakire mundu uri na mahitia ringi na ringi mahitia monekire ri mahitia ni gucokera
agikoni agucokera mahitia mau nirio mangituo mahe ona bible yugaga mahitia nigucoke mahitia nigucokera no ihitia ria mbere andu amatide ma thurithania ringi twari na asansan tukiwa iguo ria athierwo athierwara na nituraiguire mweno ria opposition makiuga ni muronire ria twekire asan hasan san no gotogwe ni utucio ti wakuhoreria ni wagwakania mwa na no jugia togoria itu ngai amateithie tone tokoroga makamwanyaine na fururio na fururio kinyeta ne koroga makamwanyaine o mundu muhoi ngai aroga mekamwanyaine tondu dinakieha turare na tole na fururio ri hawa koko urire guku andu aitu turare na somali aria turare marare na haha andu ngirimagana matandatu tole na kongo maiurite guku furu ithuire turenda thayu wa Kenya ni medete thayu na marekererio kihoto kiao gitige kunwo hari process ile kihuthagirwo nigetha andu makoro makiguithanio na we ukiri muiguithania tari ure kuhana bururini ni ikinyarire kuri fatie gukore kyo ringi ni ndungata ta inywe kana mawatho kana honge iria cikie bangitwo cia kuiguithania muthoni ikinyarire atwagireire kuoya ni kwaga kwegemerera mwena ono mwe no turore kihoto twarora kihoto ithwe turi ta kanitha ri twarora kihoto ithwe ta kanitha turugame na kihoto kiu na turugame mwena uri ori na kiho akujia marugame mwena uri ori na kihoto mata kwenda kwenderera mwena umwe kana uyungi na mwena uri ithwe tuhunjagiria andu na andu aria tuhunjagiria no makaumira guthura na kuria tuiguaga 80% ni Christian aria tuhunjagiria ugwo ingiuga tuhunjia thayo na kindu kia mbere mahoya muno na nituhoete okuigana no ni harendekana ciiko na miario ni irendekana tondu mutara ni irie tariu ingithie keheri-ini na ngaturie maru ri ngahoe ri ndumenya uria ndahoya ni hakwendekana thiini wakona ciothe cia Kenya ahunjia aitu mahunjie na maareria andu aya twa andu aya ni magereire guikario thi ni magereire guikario thi na merwo na nona ri tutirona ugithie na njiranje tutaikaritie mundu uthio muiguithie mahitia make uguo tukigo kiugaga murwa thoguo angikuhia thie muikare thi muigua angerega gukuigua eta murata ungi waku murata ungi waku muthie mumwariri angimurega eta era kanitha niguo kiugo kiugi era kani mundu uci angerega nginya kanitha ri eretwo atuo mundu uri mundu uriri na mundu uriri ni mundu mataraiguithania bible yugite nduriri ni mundu mutaraiguithania ruga nake tariu ingiaria kibaranja haha na ndukiui we uri mundu uriri ugwo andu aya nao mahanite ta nduriri na unduriri uingiraga uguo tondu ni undu tutaraiguithania tukahitania ona mucii mucii kuria nie ndanaiguithania ni kuhitania ugakora ni misunderstanding kaundu kanini muno gagathukia kihiko kia miaka 30 35 tariu tungiaga kurora undu uyu wina opposition uri bururi witu no uthukie maundu ma miaka 50 maendereo kuma wiyathi uheanwo tucoke thutha na gutire muthungu turaingata undu uyu no undu wako iguithanirio ndahotwo njitikire ni ndahotwo na nie ndahotana ni ndige kwirwo ni ndahotwo tukihoto kiho uguo niguo ingiuga tugithire ngina mbere urona ta kungikara ati ringi aya makiuga ati githurano gitige kuona aya makauga githurano giko ni urona hihi ta tungikinya handu tuge handu ha andu magita ngetha kame kana kurwo ni kaba githurano gigicenjio ndigiuga ati riri muthoni leke juge roe ona runge hingiririo ruhingiriria atia kuri undu ona tungiuga gutigathurano ni gugathurano na kwage guitwo thakame kuringana na uingi wa andu aria marenda thayu na no tuge gigathuranwo hindi iyo gugucenjio na gukarura makiria uguo undu uria twagiriire kurora haha ri twagiriire kurora maundu maya meri mweri 17 ri kungiuka tuiguithio ri na tuone kweri handu hau hari na ihenya riho ri riuma ho ri na ihenya inene riunaga gikwa ihatha ri tuge reke tugieterere hindi iyo ma weti kafa kweterera to bible nitikiritie mundu mwetere mundu mukiriria tugie na patient no tugie na patient na tweterere hindi iyo makova na wahota kuigua na hindi iyo yakinya mauga
mafaga ciumia icio igire marauga uhakore ki undu kingi tu no guko ni dire irekirwo ni undu wa muthemba muna tu hari ka undu ndiraigwite na kamuhwa atikenge dire no kioyuo no kirekererio hari ni kiamba ke ndirariganirwo riake hari ka undu karagwetetwo ni andu a opposition atikenge dire umenye ona to president yara higorire buge ni undu mwafata muno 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 na twali ando mahuranaga nayo no ukona marathie nahi nahi ga mudu aga sign na ni gukwendwo na buge itu igiena ando metagwo discipline nigenda mudu agiuka aiyorie na guoko uri aga kinyerwo tondu tauma buge to buge guthie tigu sign ne guthie kuhitukia maendereo maria kana mikakati ya thirikari evangi manyitanire na nathina nikio fata wa buge itu uguo guthie na gucaini no kauma kou ni ta kuia na no kuia economy itu ni wana nchi uraia tondu na murutira wiro ria aguthureire nigetha uthie buge uguo hau naho ni hagireire kororwo muno na njira nene muno to te oneta guka ha mutho ni ugoka guko wa vichi ugacaini no gathie mawira ma ugathie mawira maku kou ti kuia ni kuia kou ni kuia ina ni twagireire wana nchi na ithwe sauti itwe gathikiririo deka igino to ni ithwe twina wingi niguo thank you mataro macio ni mega muno god bless you shini na hashon urauga uguo ungioka uga ni murari uhoro wa maira pastor shogeya murathime ni undu wa kunyitirira ruriri ni grace kuma grace kama elder munyaka na mudu wa gaida ke na gukuona thini wa jata tv ukiaririria akirinde ucio nake ni David Karanja kuma Kitale washiko kuma mushatha muthonira muhunji ucio akinyirio hau ni areka wega muno na inge nyinge cingirite ni gukorwo ngigicithoma tugikirio hanini pastor thank you twamukire ndumiriri cia wonjoria tugicoka tuthie na mbere na ndereti rucini rwa muthe okay.